rwimbo Kamaru ainire akiuga ati aturaga ruru no Ngai akimwira oke arithia ndoya. Ona ni rwimbo ndi rwendete muno ndi ruinaga ngaiga ndaturaga ruru Ngai akinjira ni njiguite kiriro kia mbeu njithi tigana na mahiu urithia ndoya wakura ndakana igendi areketie mundu na nikio ndarekirio njuke twarie ndeto ici no horo cio wothe ni mwega na twina Njenga wa Muthaka na Njenga wa Muthaka ni akoragwo thiini wa Facebook na nijue ni wandikirwo ni mwihaki wa Njenga thiini wa gicicio na wekirwo namba ya Njenga wa Muthaka na mbica ĩrĩa ekirite Facebook aikarite arorete na mwena arorete mwena wa mbia ni undu wa horo cio tugithie na mbere na Njenga wa Muthaka mumbui witu na ni njitagwo Togino kana TT mucero wa mbari wa mwenda andu aria mari indo itanga mitanginga na mithendo ya itura ti no thenduke kindu na mutheni ateithike tori mu ndirathenduka kirira giki na ngaigua ndina mayo muno theni wa gukurira turaria na mundu gwitwo Karatu Daniel na kiaranjire mitambo-ini ngaigua ndina mayo muno ngiari uguo nigetha uteithike wi hari uri Njenga wa Muthaka niki gitumaga andu aria me Scorpio makorwo na mayo muno ma uthenge kana udegwa kana kwenda andu aya tondu andu a Scorpio ni mendete andu aya biu na ucoke twire niki gitumaga andu a August na September tukorwo na nderu no nginya mukorwo mwina nderu iyo ni njira imwe ya kumenya ugoro ucemania na mundu bara umenye no aciaritwo kumurora uguo ni umenyaga ni August kana September ni omwitaga beard gang andu a menderu nyingi muno kuringana na ni maundu maingi makoma magikika hindi iyo aya nao wa magweta aya andu amayuga ni mendete undu ucio ti andu mendete ni kaundu kau mendete na makendete tondu igua ni mai na mai ni mathia handu harikiru na mai ni mendete handu manginyitirira na ni mai menda handu haronorio no na ru kiria kiratuma andu acio moke mekorete mahana uguo ni njata yao ni mai uguo mai ni guthikiriria mai ni haroka kuhorera mai ni maroka utenderu na maundu mangi ta mau maroka guitika na maundu mangi ta mau uguo mundu wi haria wendete andu aya automatically ni amenya ndwari andu aingi ona mangirora ni magukora marora njata yao ni makwimenya nayo haya titi Nyasafa twirokti na maitu wa ithira munjiro wa mbari ya Takinya kungu maitu ucio Mwangi wa Karanja aratirorera ekundu gugwitwo kuria Nyasafa na ni ngatho muno ndu wa gutwirorera riu ri ni twari uhoro wa rangi colors watwirire o muthenya ni uri Ngai yaguo ni uri rangi waguo na ni uri hinya waguo kahutia nigetha andu aya mateithike to nyinyi ndaga andu aya mateithike matikane gwatie no amera wega muno ati mundu ndakanoge ndekire atia yes kimenyaga geka atia kierwo na gutire ki kimenyu mwendekaga atia ndaturaga na mbogo nyingi itire thathi nikio mutirie ingi nikio metago nikio ginya okire horo ore wakaigua ni githima kia muoyo no ndirakita githima no uyu kio gitahe yes andi itahirio ria ndeto nikio ria itahirio ria ndeto ni ukotahe kaundu mithenya o muthenya wathagwo na hinya waguo tutige kuga ni Ngai ni hinya waguo na gutire hinya utari na kindu kireko kinyitirire nikio turuga ni Ngai ya muthenya ucio tondu Ngai ni kaundu kau hinya ucio urathiririo niki nikigua ni tukure tukai tunini mini gods na demigods na maundu mangi ta mau wabere ugonta muthenya wa kiumia mukauga ni kumia muraciumia no we ni ciothe kindu yothe uraumia ni kindu kironeka ni kindu kiutheri-ini koguo ngoneta muthenya wa kiumia wakwa no nginya ukorwo giathwo ni riua undu ungiumia kindu tutagukiona koguo kindu kiu nigetha tukione no nginya rikorwo gikate nikio tuga ni twi riua nirio maitho maku Ngai no ti riua riria ni ati muthenya ucio ri ngana riua riu rikiara ri to ni miruri ri nikio uraumia tukona na tikiki uraumia kindu ngihutia ni nginya na kuu thiini tondu maundu mothe manjagia wambaga kumbondo utahanikite taru togu no nyumba ria wikaraga wambire kumiumba na thiini na meciria niyo mwita imagination ukamba ukomba kindu tondu andu ni mahingica muno mageciria ati matiumbaga no we niwe umba na meciria maku ukenda nyumba ati ona nyumba ni uko ukauga ndirica ici uguo murekera tiguo ngwenda mucinenehie koguo ni umbi waku ri uyu
nĩ kuomboromba ona rĩrĩa ũgũthiĩ kũgũra kĩndũ ũgacagũra kĩrĩa ũkwenda tondũ wanjia na thĩiniĩ wecirĩrie nyũmba ĩno ndirica ndaroria na mwena ũyũ rĩ ndaroria mũromo na gũkũ rĩ rũhuho rũrĩũkaga atĩa ũgacoka rĩu ũgeka atĩa ũkamĩũmba no yanjie na thĩiniĩ o ũguo nginya mĩthenya ngana mĩtũrĩre wa mũndũ wambagia na thĩiniĩ ithuĩ twĩ roho mbere tũkahũthĩra mwĩrĩ ũyũ nĩ kũhũthĩra tũhũthagĩra thĩino nĩ kũhũthĩra tũhũthagĩra indo ici gũkũ thĩ nĩ kũhũthĩra tũhũthagĩra na tũkoragwo twĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ thaa ici nĩ gũkua tũkuaga nĩkĩo onaga waciarwo ũrakũra ũkue kana ũrakũra ũciarwo kũu kwa roho koguo twanjagia mũtũrĩre na reverse koguo nyũngũ nĩ nyinamanie thayũ ithuĩ rĩu harĩa twanjĩrĩirie na mwĩrĩ ũyũ na tukauga mwĩrĩ ũyũ ũkuaga na ũgabutha na ũgathira koguo twĩ gĩkuũ-inĩ na nĩkĩo maugaga atĩrĩrĩ ona ndagera mũkuru wa nduma ndakĩ ĩtagĩkuũ tũngĩkĩaria ũhoro ũguo tũtarĩ kũndũ kwĩna gĩkuũ atĩa ndĩrona nĩma ĩno nĩyo thĩ ya gĩkuũ na nĩkĩo rauga atĩrĩrĩ nĩ ũkagaya muoyo koguo muoyo ndũragaĩra gũkũ aca gũkũ ũkĩte ũgae tũmaũndũ ũmenye tũmaũndũ tũrau nĩ gũkorwo ũkĩgerera nĩgetha ũgae muoyo ndũragaya muoyo ũcio wa tene na tene tondũ nĩ tugire atĩ ũgũtũra wĩkaga atĩa ũkuaga na ũciaragwo koguo ũragaya maũndũ merũ wauma mwĩrĩ ũyũ rĩ tondũ nĩ maugaga nĩ makagĩa mathagu kwĩ angĩ maugaga ona magakora bara ciakĩtwo na thahabu makanyuaga iria na ũkĩ kũrĩ meribũraga atĩ megũkoranga gathiragia igana maũndũ tũngĩ na ũririkane ũngĩnyua iria na ũkĩ we no tũkũheire cuka ũikare harĩa nĩkĩ nĩ nda ũtagĩkĩnyua iria na ũkĩ kũnyua iria na ũkĩ no ta kũnyua gabegũ karĩa getagwo Wonder Seed ka Maathai ga gũtheria nda iria ndũngĩnyua na ũkĩ no nginya tũngĩkũigĩra gatĩ harĩa nawe he rũthũ na tũkũnengere rĩa nene nĩ ũndũ wa kũririci nĩ ũtinde hau ũgĩtwarithia aya nĩ thayũ mũno wa mũthaka aya ndanakwĩra June nayo ĩrũgamagerera atĩa June nayo rĩ ĩrũgamagerera andĩkĩte ero gĩkũyũ gĩtirĩ ero mbethe tondũ mwarimũ wa gĩkũyũ reke ndĩmũthomithagie letters iria gĩkũyũ gũtarĩ ũtanacokia haha letters iria gĩkũyũ gĩtarĩ gĩkũyũ gĩtirĩ letter Q gĩkũyũ gĩtirĩ letter P gĩkũyũ gĩtirĩ letter S gĩkũyũ gĩtirĩ letter F gĩkũyũ gĩtirĩ letter L gĩkũyũ gĩtirĩ letter Z na gĩkũyũ gĩtirĩ letter X na V gĩtirĩ letters icio rĩu gĩtwĩre June ĩrũgamagerera ke mweri ũcio wa heho rĩ nĩ gũkũringana nĩ tarĩki ĩrĩkũ waciarirwo ta rĩu agĩkorwo waciarirwo mweri ĩmwe tũkĩanjĩrĩria we nĩ ũĩ hĩndĩ ciothe rũmagĩrĩra mweri thikũ 30 mweri ũgĩthera kana ũgĩthamba nĩgetha ũcoke nĩ kũrĩ mweri mũkũrũ na nĩ kũrĩ mweri mũihũru mweri nĩ ũihũraga mũkawĩta full moon mweri nĩ ũkaga mwerũ mũkawĩta new moon new nĩ wa kũhanda ũkanjia rũciũ mweri ĩmwe nĩyo mwĩtaga Fool's Day ta rũciũ kwĩna mweri wa kũhanda arĩa moĩ kũhanda na mweri mamenye cikĩrwo angĩ marigwo tondũ maũndũ mangĩ ona ti makũgerio ngoro ndũĩ koguo tũkĩaria ũhoro wa mweri wetandatũ rĩu no akorirwo akiuga harĩa we arĩ tarĩki nĩgetha twaririe tondũ ndũgĩtwĩra tarĩki tondũ kĩrĩo mĩtambo-inĩ thikũ icio 30 rĩ o tarĩki tuge no uma ĩmwe wathiĩ igĩrĩ nĩria mwĩtaga na gĩthũngũ degree ĩmwe igĩrĩ agĩkorwo we waciarirwo mweri 28 nĩguo ugire 27 ũguo nĩ kuga njata yaku rĩ wĩ harĩa ĩgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria ona ndũrĩ na hinya mũingĩ wa njata ĩyo wĩna hinya wa njata yaku ĩgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria na ĩrĩa ũranji kwanjia tondũ wĩ 27 na nĩ 30 wĩ harĩa mũico koguo wĩ hakuhĩ kũrĩkia ĩrĩa mwĩtaga gĩthiũrũrĩ wĩ hakuhĩ kwĩyona wĩ wothe wĩ hakuhĩ kwĩyenja igoti tondũ ũyũ 360 nĩ ũragayanio maita mana ici ciroka 30 nĩkĩ ici ciroka 30 nĩ pi kana kĩenyũ nĩ ndanyita wanyita rĩu kĩenyũ kĩu nĩho tarĩki yaku ĩgũagĩra ta rĩu nĩ ndĩ wa mweri 15 gũciarwo koguo nĩ ndĩ gatagatĩ koguo hinya wakwa wothe nĩkĩo ndĩ fixated earth sign getwo Taurus kana ndegwa tacokera ũguo atĩ niĩ tondũ ta rĩu nĩ ndĩ Taurus nĩyo mũgĩtaga ndegwa nyũmba ya keri na noyo ambui tũranĩte wega mũno ngagĩkorwo ndĩ wa mweri 15 gũciarwo ũguo nĩ kuga ndũgamĩte gatagatĩ thikũ icio 30 rĩ ndĩ gatagatĩ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ
uririkana watugire ati noti twanjagi he noti twanjagia noti imwe twanjia noti imwe igiri ithatu ri nicio kainya inya koguo Njenga wa Muthaka arugamite koguo tukuya noti tumikire hagatagati gatagati ndugamite hagatagati na ndugamite hagatagati ri iyo itagwo fixated sign ri no iko ya mai kana mwaki kana ki rio niyo ya gatagati na Iris niyo ya kiria ya mwaki ya sign koguo ndugamite hagatagati ri ndina mathagu mwena uyu na mathagu mwena uyu nyukwata ku balance mwena uyu no uyu na ciugo ingiri we gukura mathagu maku meri ri we wi muraika ndikwaria na ndikuongerera undu yari nao maciaritwo mweri 29 February na kwi hindi tokaga nikio nana hau ni tuma ucio raciarirwo na niguo ni agaguka ri koguo irugaga mweri ungi nikio tuuga muico nikio turauga akoragwo agithaka na hinya wa njata yake igikua neno enge njeru ati no korwo muthenya umwe ni aruga muthenya umwe akorwo he ino njeru hinya ucio kana wacokio ino igikua na nikio tugire gukua ni guciarwo ni thayo no wagithire njero wa mwa waje kundeheire ngogo yo muthenya na njira ati we no wa mweri 15 wa gathano riu ucio twi hamwe na ucio mwi hamwe na horo ucio wothe ni mwega uri akite ena mathagu no mathagu ni marengagwo ukaigua wacoka ibuku-ini kwi andu matunyirwo mathagu ma kumbuka no thaici no ukure mathagu mangi tondu nayo nginyita nguku mivute ni icokaga igakura mathagu mangi ni thayo na uhoro wa date tutingirikia tondu he mundu wi Zima aranjuria mweri 7th June etagwo Mwaura kuma kuria Zimmerman na andu angi ingi muno nake mundu gwitwo Irimwa Gatheru nake akanjira 16th January andu ringi muno mathite na mbere na kwaria wokabu wa thitima ni ngatho muno mundu gwitwo Muciringo gimwithaga kuma kuria South Africa Njeri wa Kasango kuria kundu gwitwo Jozi South Africa Wangui wa Sarago na andu angi aingi muno me mitambo-ini ndigatha kumuthoma inyuothe ni andu aingi muno me mitambo-ini na ni ngatho muno ndu gukoma mitambo-ini na niko kwirite Wangui wa Ngocini akugeithitie na Wangui wa Ngocini akundumeire mathaga me haha na mathaga macio mahana uu no ndiganirwo kunengera mwihaki wa Njenga na ngawikirira screen ni nuthu nigetha wone mathaga macio ni kwenda katwarie horo wigie mathaga na njira nguhi hindi wengi tugatirithia na hau mbere na tukiaria cia mathaga ri tari twambie na maya mengingo yaku tari kwa andu maigaga atiriri mutharaba ri urugamagirira kanitha no ni twirigite kwaria nayo ukinjira mutharaba to kanitha urugamagirira tari twambiriria hau ha mutharaba mutharaba ri twanaria ngana igua he andu igua makiuga njira ya mutharaba no matuga mutharaba niguo njira yake njira ya mutharaba maigaga opposite njira ya mutharaba naguo mutharaba ri ni magomano ma kindu nikio rathi handu ukauga ukaheta Cross Junction no nginya wikire ritwa ria Cross gana mutharaba ona ti handu hothe haracemania kindu ni kuhituka na cirahitukana tora jitagwo TT Cross iyo ri ni handu hena hinya muingi muno gutiramakani ni hinya uria wiho nikio we wakinya handu hena junction no nginya ukinye bureki wihugure mwena uyu wihugure mwena na mwena uyu ungi utigire hatiri kindu ucoke ukiranirie niki ti tondu no uringirwo hau ni hinya uria wi hau wa indo igire cigikiraniria koguo mutharaba tiguo wina hinya ni hinya riria rikuitwo it is ndiracaria ritwa riega ni ta githito mutharaba ni githito in fact mutharaba ni githito githito nakio niki githito ni kindu kiria uhuthagira kina hinya wa kio mwanya nicio cietagwo sigils kana signs taru mundu uyu wahurire andu muno kuria Jerumani ahuthagira kindu gitagwo swastika no swastika ni mutharaba ungiurora ni urahe andu uracemania uria ukoragwo hingicanite no ni uracema uguo ni uracemania kindu giothe kiracemania ri twara wa hitira ni kina hinya wakio wa kuheano itio nginya hakagia na kindu gigutwara roundabout mukero mwambe murugame tondu ha hena haria guthiaga ha no hahingicane githito kiu ri tureta mutharaba ri we no ukumenya uria ukihũthĩra ndugiriti gukihũthĩra no urahuthira atia kirakuonereria ki kirakuorotera ki taru mundu andu angi mathika akui yao na matuikira gituma mathika akui yao ri makamekirira mutharaba
na makauga mamwikira mutharaba niki ati tondu kanitha iyo niyo ya muhurukia au roho cio tondu utanathie biu to roho ndwambaga guthie biu wakua ndwambaga guciarwo mwena uria ungi he matuku maria ugweterera oria wokire hau ngiamba ugeterera mieri 9 ona roho tathiite hangi ni hari matuku maria wetagia no ni wikaraga 22 days ona ti 22 no mongerereke na no manyihe uguo ni kuwa ndienda kuga ni exact number tondu no ehuthirwo na njira iria njuru kweru makometeire tu maundu ta tu muno ugakora atiriri roho ucio wehugura ri ukona mutharavori ukamenya njagirwo ni kuhuthira githitu giki koguo nie ndi mukristiano giki nikio kia ukristiano nikio nguhuthira gucross nikio onaga mbiraru riria ciathiaga bara ciakua ci nyingi ciekiragirwo mitharava ciekiragirwo kindu gitagwo headstone tuothe ni tuhanete ugithi tuvuri twaide ya bara uthii na haha Jamuhuri uthii kundu ta Nyahururu kuu guothe tukoragwo turimagirwo wega muno ri tutiri mitharava turi kahiga gacogetwo atia uguo ka headstone ka carved na gukavwo kuu niyo itagwo ark na ark iyo niyo ikoragwo mirango ya kanitha kiruta gikiri kirugamite na iguru na kirumenete na iguru umenya ni gukunikiria koguo no ukinyi ucoke ark iyo niyo ukaga ginya the ark of the covenant niyo ukaga ginya Noah's ark ark ni kindu kirekuja hari iguru no haroka ark angel ni thayo ni ciugo ndirageria gucaria cia gikuyu tondu riu taru ark angel na gikuniki gutiri nona no ginya twiki atia irogia tugwete na tumaririkanie uria nake wekirwo ka headstone ri nigetha amenye kuria roho ucio guthie ri akahuhirwo karumbeta tondu ari mahuhaga makahuha karumbeta thigari na hena thigari nginya cinyitite menyamu mitore etagwo 21 gun salute iyo 21 ni ithatu ithoro mahura maita matatu mebangite uguo 77 maita maigana no ni mugwanja ira muga ni hinya wa Ngai ithoro maita maigana matatu 21 igoka maita matatu ni ithoro maita maigana matatu roho ria ri ria ahua kanyamu kari ari na ni wekirwo ka headstone kari ari ukarumirira mugambo ucio wa karumbeta tondu akua as a soldier nigetha agaciarwo ta soldier nikio maugaga die a soldier born a soldier die a soldier uguturo cokagira ha haria a teacher is always a teacher ndirayo haya litorio horo ariri wasio mata kiuma gitagwo Pragnell the most expensive jewel Pragnell kiuma ri kiumaga igwa ni kiuma kiumagiririo ni hinya wa haria kiri taru kwi andu makoragwo meteire kindu gitagwo renda unjire Diamond iretagwo na gikuyu gutiri ni kuri ruthuku ni kuri kigera aya tuthire Diamond gutuikaga yonekaga haria ihinyiririo muno ni tiri niguo mugaga ni gukuhenia na kuhenia ucio kwiraga uguo nigetha amekire goro ti tiri yakiuma tiri na tutire tuna beiti na ntwenjagira nginya maguta na tuigua kwi maguta nginya menjagirwo na thi wa ma no yandu ima ngoro ndina haororete ngamia 1 riu ri ithue ni ithue nie nawe na mwiroreri ni ithu tuthondekaga dhahabu na meciria maitu dhahabu kiria giothe wonaga ni ithu tuthondekete na meciria maitu tukomba meciria maitu makorwo me maiguru muno magaceire no nginya dhahabu ingikura rungu rwanyu tore andu mekireirwo mbica ya Jesu uyu waktaga agawitagwo Brad Powell riu ithuothe twiciragia ucio niwe Jesu mukamuhe hinya ninyu muhe kindu hinya nuona mai maya ni mai no tumagarure ithuothe tungiuga ni tukumagarura tucokanire taru ha studio twina we twina cameraman etagwo Maina twina aria mara Muhaki wa Njenga na aria mararumburia mangurio na kuria thutha magiuka Adeici mai maya meherio ha maya maku maigwo na hau matikaigura turauga tutigwo na mai maya tumagathe turi thuothe tumere mai maya wi mwega muno we kwa sada kunywa jiwa go kunyotoka mai maya tukwendete tuonaga mawega ugikuria indo
mai maya mangĩoyo matwarwo rabu no magũtahetwo nyũngũ ĩmwe yes maya tũmatũme na hau aya mena hau tũme mamere ciugo njũru tũindo gĩtũgũithio hana mathiĩ mathimwo magakorwo matiganĩte haya matigũkorwo mahanaine tondũ meciria maitũ nĩ mathiĩ harĩa ũguo nĩguo andũ arĩa mena meciria ma goro makoragwo magĩkora nĩyo ĩtagwo kũ manifest thahabu na thĩ wao na hau nĩho wagĩrĩirwo nĩ kũmenya hinya wa mũndũ mũirũ na nĩkĩ amenetwo tondũ arĩ mũndũ wĩna hinya mũno nginya thahabu tũtirĩ na bata nacio twathikaga akui nacio yarakuire mũthike na thahabu ciake na nyau ciake tondũ twarĩ na indo tũtirĩ na bata nacio ũrĩa nĩwe woka atarĩ akona arĩ kĩndũ gĩa bata mũno tondũ ndangĩhota we nĩ wa gũthũkia we nĩ mwana we nĩ hĩndĩ arokire nĩkĩo ataraiguana nginya na riũa rĩramũrega athi riũa-inĩ akahĩa nawe ũtũraga riũa-inĩ tondũ nĩ mwamenyanania na riũa ndĩrĩ na sunburn ndũngĩhĩa ũguo no torĩa mũndũ ũkagathingira gwakwa kana gwaku ũgathũca mbũgũ ũgaita ũkarora ihiga rĩu ũkamwĩra nderwo ta nĩ twaria ũhoro wa mathaga maya wĩkĩrĩte mathaga namo rĩ nĩ me bata mũno we ũrekĩra ũkamenya kĩrĩa ũrekĩra to gwĩkĩra nĩ kũrĩ mekĩraga tondũ na ngaguana ĩno nĩ kũrĩ mekĩraga matoĩ na no wĩkĩre ithaga ũtoĩ rĩkũrehere ndirũ na ti ndirũ nini ona rĩkweherie atĩ rĩkweherie ĩni ũguo no wĩkĩre ithaga rĩkũrehere mbara no wĩkĩre ithaga wage kũinũka gwaku mũthenya ũcio na nĩ njĩraga andũ makaigua tharĩ kũgũrũka ta cokera hau atĩ no wĩkĩre ithaga no wĩkĩre ithaga wage gũcoka gwaku hwaĩ-inĩ ũcio kũringana na ithaga rĩrĩa wĩkĩrĩte na harĩa rĩbatarire kũhũthĩrwo ta reke ngũhe kwa ngerekano ithuothe gũkũ thĩ kuma rĩrĩa ũkĩrire nginya mahinda maya kĩrĩa ũreka no ũgo nĩ ũgĩ ũrahũthĩra you are creating magic yes nĩ ũramenya ndũramenya na nĩ wĩkaga ũtakũmenya tondũ warĩ ta thaa ici ndira kũrikania no kũrikana nĩ ũrahihia ndikũririkanaga nĩ ũraririkana ngoro nĩ ĩrahũra aca ũcio nĩ wĩra wa subconscious maũndũ maya makoma nĩ ũraririkana ta rĩu tũkĩaria nĩ ũraririkana no ũracunga mathugumo aca niĩ ũngenagia ũguo noguo maũndũ makorwo magĩkĩka kana nũĩ kana ndũĩ he igongona rĩkorwo rĩgĩthiĩ na mbere na rĩtigĩtie gathitũ kau nĩko rĩtigĩtie kau wĩkĩrĩte nĩgetha rĩkinyanĩre we nawe tondũ ndũĩ rĩ no maũndũ maku ũrathiĩ rĩ kaũndũ kau gatigarĩte rĩ ũgakorwo nĩwe wakinya handũ harĩkũ hau weka atĩa maũndũ ũtoĩ magauku maũndũ nĩ ũndũ wa mathaga marĩa kĩ ũtoĩ na ũndũ gũtinda tũgĩthiĩ kũnene ta thiĩ thaa ici ĩ woe nguo ĩ kana ona tũgathiĩ kũnene toya mũtharaba mũnene biũ ĩ ũthiĩ wĩingĩre naguo mũthigiti ũkĩhũrwo kana ũthiĩ mũthigiti ĩ wĩkĩrĩte mathaga ta maya ĩ no nĩ maniũrũ ma ngũrwe nĩũkwambũrwo timo nĩ mũhiano wa maniũrũ ma ngũrwe ũthiĩ naguo mũthigiti ndwehũrithia mbara nĩwehũrithia ĩyo ti ngerekano njega nĩ ngerekano njega koguo mathaga marĩa wĩkĩrĩte rĩ nĩ marĩ ũrĩa maugĩte ta rĩu ici nĩ ithatũ angũkũ wa karanja nĩ akũgeithia mũgacikũ wanyua waku no wanyua wakwa mũgacikũ andũ twarĩ nao nĩangenagia mũno andũ cemanagia nao na mũtura wa irĩma na mbũi ĩrĩa ĩngĩ itũ ĩtagwo wa kanyanja na kĩario wa njora na athuri arĩa othe macemanagia na harĩa Kendas Kamakis nĩ athuri a bata mũno twĩndũgũ na othe nĩ matatũ koguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwamba kũmenya indo ithatũ nĩ kuuga atĩa ũtathiĩte mũno ũngai ũthingu na ũndũire no ĩkorwo ĩrũgamĩrĩire ũguo na no ĩkorwo ĩrũgamĩrĩire rĩrĩ rĩciria thĩna warĩo na anja haya nona no ĩkorwo ĩrũgamĩrĩire indo nyingĩ gũkũringana na ũrĩa we ũbangĩte rĩu haha nĩ rĩciria kanini na tũgakiuga thĩna maũndũ marĩa maroka na anja ĩkorwo nĩgũkũringana na nongorio yacio hĩndĩ ciothe we ta rĩu ũngĩgathiĩ handũ wĩkĩrĩte mathaga mena kona ta rĩu ĩno nĩ ya gĩthiũrũrĩ ĩthiũrũkĩte ĩngĩkorwo yothe nĩ kona hinya ũcio ndũgũkorwo ũhanaine kĩndũ gĩothe gĩthiũrũrĩ gĩkorwo na hinya wakĩo ũtiganĩte ta rĩu nĩ njĩkĩrĩte mbete ĩrĩa mwĩtaga silver kĩara gĩkĩ nĩ harĩ ũrĩa kiugĩte ũguo nĩ ũũ na nĩkĩo tũhũthagĩra mũno na nĩkĩo kĩ hinya mũno hatirĩ kĩara gĩkĩ hinya gũkĩra kĩrĩkũ gĩkĩ na nĩkĩo nginya wĩra mũndũ nĩ kĩara na wa mwĩko akaigua ũũ na kĩrĩa kĩbandĩ-inĩ nĩkĩo kĩ mbere watũgũithia
hau nĩ hega nĩ hagĩrĩire gũtirĩ kĩara gĩtaugĩte o ũrĩa kiugĩte nginya gĩkĩ gĩa gatagatĩ nĩ mwaki nĩkĩo woni ũrakaraga nini wĩka ũguo nĩ ũkanyonia kĩara we ona gĩtagwo mũhĩko nĩ mũhĩko tondũ nĩ gĩtumbĩ muoroto mũhĩko mũruna na kamũira rĩu koguo wonia mũndũ kĩa mũhĩko wa mwĩka ũguo nĩ mbara tũrageria kũmũnyita nĩkĩ we ũkanyonia kĩara niĩ ndenda njĩke ũguo anyonia no ingĩkuonia gaka ndũngĩraka ndũrĩ na problem nĩ muoroto ndũrĩ na problem ona mũruna ndũrĩ na problem ũhoro njega wa mũthaka rĩu koguo itarĩ tuongererwo ndagĩka reke twĩrwo nĩ bro kĩaragia rĩ reke twĩre karĩ tũkũheo twaheo ndagĩka 10 rĩu koguo hau nega mathaga na ũririkane gũthaga kana mathaga ũkaigua mũndũ ũcio nĩ aregatha kwĩgatha nĩ gwĩtĩĩra ũndũ ta kũrĩa gwakwa mathaga rĩ nĩ kĩonereria kĩa andũ acio mathaga mao andũ acio metĩagĩra kĩ megathaga na kĩ rĩu nĩ mathaga twĩgathaga na kĩ twĩgathaga na matonyo marĩkũ ũguo nĩ mũmathai hena irio egathaga nacio nĩ mathaga make ũririkane haha no tũrathiĩ tũgakora mũnagatho akakatia akanagatha nona koguo mathaga nĩ ndũire citũ nĩ ũrĩa tũikaraga na nĩ marĩ ũgo mũingĩ mathaga twa mathaga me ũgo mũingĩ mũno me hinya mũingĩ mũno nĩ ithitũ citũ gwĩ ciana ciaciarwo no nginya ciĩkĩrwo mathaga citakaruta nĩ tuonete ndũrĩrĩ ciohaga ciana tũindo ũguo nĩ tuoĩ mũhĩndĩ ndarĩ aruta rũrigi guoko rĩu nĩ ithaga rĩake he ũrĩa riugĩte ona kairĩtu karaga kwa kanini rĩ ndekanagĩte nĩ ũkanagĩte na nongorio Mũgĩkũyũ nĩ anagaga ciana ciake na mathaga nginya gũtũrwo ndũgĩra no gwĩka atĩa no mathaga Omothe nĩkĩ ĩno nayo ngaguana rĩ ũrĩa yugaga nona mũcibi ũyũ ithero kiena marangi maitũ nĩ marangi ma Gĩkũyũ o ithena no ithero kuona na mathondeketwo pattern iyo ndio kana kamera marĩria kũhota kũgucia arore hena stars cithiĩte ciĩkĩte atĩ nĩgetha andũ mamenye atĩrĩrĩ twagwĩkĩra ina nongorio nguo ĩrĩa mũndũ ekĩra no wĩkĩre nguo ina ndirũ kũringana na textile kana pattern ĩrĩa nguo ĩyo ĩkĩrĩtwo na ũcemanie na ndirũ icio kuma wa mĩgũra nginya ũkamĩheana nĩguo maũndũ maku makagĩra nĩ ũgwĩkĩra na heane ngerekano ya rangi wanona andũ mathiĩte kĩharo magĩthaka na ndegwa ici ciĩtagwo matandũ amĩonagia gĩtambaya gĩtune yoka akeheria angĩoya kĩerũ kana kĩa rangi ũngĩ ndegwa ĩyo ndĩngĩmwĩka atĩa ndĩngĩmũhutia twanjie na rangi tuma he rangi rĩ tũgathiĩ he kĩndũ gĩtagwo pattern kana mũcoro wa kĩndũ kĩu we no ũthiĩ kũũria wĩra handũ interview umwo wĩra nĩ ũndũ wa nguo iria wĩkĩrĩte maratathi nĩ mega biũ no nguo pattern iria ciĩna nguo ciĩngĩra ũguo na tai ya rendi cikorwo mũthenya ũcio pattern iyo ĩna mbara na mũthenya ũcio ndũĩ nginya nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kwĩmenya nĩ kũmenya nginya nĩ mũthenya ũrĩkũ wathiĩ interview ũgĩthiĩ interview mũthenya wa Monday andũ makorwo maboekete nĩkĩo mugaga Monday blues nĩ mũthenya wa wathagwo nĩ mweri koguo ũngĩenda gũthiĩ interview hĩtũke mere magũcenjerie no njuke wa ĩrĩ tondũ wa ĩrĩ wathagwo nĩ rangi mũtune ũguo na ndegwa gĩteng'eria gĩtambaya gĩtune nĩ mũthenya umenye cuma cia mũthenya ũcio umenye marangi ma mũthenya ũcio na umenye nginya cai ngana kĩrĩa ũkũrĩa kĩa mũthenya ũcio na nongori iria wĩkire wĩ bafu nongori iria wĩkire ũkĩvatithia wĩ bafu wĩkire nongorio onokorwo kwandĩka karatathi ũgakũnja wĩikie handũ mũhuko we nĩwe wĩigo rĩu nĩ igongona ũcio nĩ ũgo waku o to tuonaga ũgĩthiĩ mathiko atĩgatha ndũkanyitwo nĩ mathahu he kahuti tuoyaga tũgakundĩka ũgaikia mũhuko ndigũtinda ngĩanĩrĩra nĩ karĩkũ indo nĩ nyingĩ ucio othe nĩ ũgĩ witũ o andũ nĩ marĩ ũgĩ wao ithuĩ twateanĩirie ũgĩ witũ tũkĩreka tũtahwo nĩ mena twĩrĩtwo wega mũno tuoe marĩa mega marĩa matarĩ mega twĩke atĩa tutigane namo ithuĩ tuoire mothe maitũ tukiuga nĩ moru tũgĩkia rũĩ tũgĩcina tũtiendaga kũmenya na ithuĩ to tũragĩthoma na ithuĩ to tũrakĩona na kuma nginya irio ciatiga gwĩkĩrwo igati kana igata rĩrĩa rĩekagĩrwo nĩ aciari aitũ na we nĩ wĩra wa igata wĩ thĩinĩ wa thingira na ndĩ thingira wĩra wa igata kuma twatiga gwĩkĩra andũ constipation na kũimbanda na kwanja he ũndũ ũngĩ wanjĩrire atĩ kũndũ kwĩna andũ aingĩ to thoni kana ũhiki no ũrĩthiĩ wambie gũteng'era no ũrĩteng'era
tondu wa mbere ona nongorio ya arugi na njoke ngucokie hau he igata njokia igata nĩ kĩndũ gĩtagwo alkaline kana base mundu wothe ukona thina wa acidity na maundu mangĩ ta mau ona ukora bata tu gwĩkĩra kagata kani kana we waikaraga ta wiki ugekĩra tũmaĩ wekĩra kagata ukanyua ikanyihanyihia acid mwĩrĩ tinda pH ya mwĩrĩ ndinauga yanda pH ya mwĩrĩ uka balance koguo ona utatwarĩte igata thingira rĩna hinya warĩo yes na rĩkuhanĩrĩirie na cumbĩ nikiona cumbĩ andũ makĩhũthĩria nginya gũtheria atĩ nginya watemwo kĩrondo rateng'era gwĩkĩra cumbĩ nĩkĩ ati nĩgetha thakame ndĩkaume no kĩohaga gĩte mwana wohe kwa mũndũ akĩrwo nyitĩra handũ hau hatikaure koguo ndũrekĩra cumbĩ hatikaure ũrekĩra tondũ nĩ cumbĩ nĩkĩ wĩna hinya waguo wa gũthinga cumbĩ nĩ ũreka atĩa cumbĩ nĩ ũrathinga na kũgũthinga kũu rĩ tiga kuona gũthinga thakame ona gũthinga kĩndũ gĩtikaeke atĩa gĩtikaure ĩta demu yes kĩndũ gĩtikahĩtũkie maũndũ nĩ firewall nĩ ta password wekĩra ũguo no wĩrigice nayo nĩ merigicaga naguo cumbĩ no nginya ũkorwo ũkĩmenya ũrĩa ũreka ndũkae kwĩrigica wĩrigice biũ cumbĩ nĩ wĩkĩragwo mũrango ũkĩona nginya thuraku cikĩingatwo na cumbĩ ona ũtuĩka thuraku nĩ irĩ gĩtũmi no cirĩ gĩtũmi no ũracingata na cumbĩ tondũ nĩ ona nĩ mbara rĩ ũgetia cumbĩ twĩkĩre no thuraku rĩ yarĩa nyama rĩ ndĩrarĩa nyama ĩrĩte cumbĩ nĩ kwa nyama ĩtarĩ cumbĩ ti nyama ĩtarĩ cumbĩ mũndũ ũyũ mũcokerie rore atũmĩte ndũmĩrĩri cigana ici ciothe ona nĩ anogia WhatsApp yakwa na atũmĩte message ĩmwe tu akĩũria hello guys 7th June na maanisha nini mwaura wazima mwaura ũtũmĩte ndũmĩrĩri nyingĩ mwaura wazima ũka DM tondũ ĩyo nĩ kĩrĩa nene mũno nĩ kĩrĩra kĩa njata nĩ kĩrĩra no tũtingiuma haha no tũikare haha wiki tũrĩaga na tũgathiĩ break yes ona ithuĩ enyewe twĩnakĩo no tugire nĩ hĩndĩ tũrakĩanjia tondũ o gwakĩa tũtirĩ harĩa tũtũire o twakia nĩ tũrathi rĩu thaithi twĩ wathani-inĩ ũngĩ tũrũmire wathani wa thamaki wathani ũrĩa tũtirĩ twakorwo ho ithuĩ na mwĩrĩ ũyũ ona ongorwo Njenga wa Mũthaka nĩ arĩ akorwo kuo ndiarĩ na mwĩrĩ ũyũ tondũ tũrarĩ ũhoro wa mĩaka 2000 yes na ndigwĩciria no ngorwo ndĩcokerete mĩaka 2000 ngorwo ndĩrĩ o mũkĩgu ndĩrĩ ona mwĩrĩ ũyũ tondũ ona ndibangĩte gũcoka mwĩrĩ-inĩ ũyũ no ririkane studio ũmũthĩ kwĩna thamaki erĩ arĩa marathamaka ngagua na ici kana bangles ici cirekĩrwo nĩ andũ guoko na kũgũrũ na njohero mategũ consider marangi marĩa marekĩra no gũkorwo thĩna wao wa gũturwo nĩ mĩĩrĩ wambĩrĩirie hau na nginya mĩcibi ĩno ĩrekĩrwo ĩna beads kana nginya ngũbia yandĩkĩtwo bulldog kuma hau gatuĩka bulldog haya tugire kĩmenyaga gĩeka atĩa kĩerwo kwĩ mũndũ ũngĩ tũrekĩte ũguo na age kuonana na ndirũ tondũ hihi kũrĩ na gũtirĩ tondũ nĩ tugaga kũringana na harĩa ũrĩ no wĩkĩre ũguo no wĩ mũrangĩre baba wanyu nĩ mũrangĩri andũ anyu nĩ arangĩri tũratinda kwĩna ũrangĩri na no wĩkĩre ũguo hana ũthiĩ kũndũ kwĩna mbara ũcemanie na kĩ na mbara koguo mũno ti gwĩkĩra tondũ gwĩkĩra mekĩraga matoĩ no rĩu haha huti hanini kũrĩ andũ moĩkaine mũno nĩ mathiaga magekĩra magego meho mahenagia na kwĩ kũrĩ mathiaga makorwo mahetwo magego mau kwĩ mbete mwana ona nginya ũcio mwĩtaga mũnene wa Roma he mbete ĩyo no nginya ũthiĩ ũmĩke atĩ ũmĩhũre kisi akũneo ũmĩhũre kisi no nĩ mbete ararega kũne rũhĩ rũrũ rũngĩ kana arega kũruta nĩ kĩuga maũtinda magĩra rĩrĩa kũhingũra cati nguonia andũ aingĩ maikaraga ũũ aikĩtie guoko hau kĩu nĩ kĩgongona nĩ rũri nĩ ũrĩa tugaga cimenyanaga cikaga atĩa ũrĩa cikometie cimenyanagĩra mũnyũ-inĩ na rĩrĩa kĩra guoko rĩ he ũrĩa arauga he arĩa maramenya ndũmĩrĩrio nginya ngeithi ũririkane ciara ici marũngo ũguo makũrĩte marũngo ma kĩgwa o irũngo nĩ harĩa riugĩte o irũngo nĩ njata itiganĩte kwĩ manyitithanagio ũguo na andũ makauga nĩ rũri rwa caitani no nginya ũmenye kara gaka haha nĩkĩ na haha nĩkĩ koguo rĩrĩa eka ũguo mũkauga nĩ caitani we nĩ worigĩtwo tondũ ndũĩ haya star ĩno nayo ya guoko atĩ no woe guoko ũguo na mũkomandi rĩu reke ndĩkĩaga ciara rĩrĩa mũndũ ũcio eka ũguo rĩ arauga njata yake ya mbara nĩyo ya mbararĩte
no inyu mukuga ati ni devil worshiper no ucio na nikio mutamburaga maundu ma mekagwo ni andu aya nene andu a sports tondu ni moe menogo ucio ndungikinya utai nogo ucio riu akoragwo akigatha no inyu mukuga ati ni sign ya devil worshiper tondu utoi no huthire kuringana hari uramenya ukenda kumihuthira gutire kindu ta coincidence moe ku ni ugite gutire kindu wina kio mwiri waku gitari na uria kiugite bata ni ukumenya nikigua mundu akiura ndukamwire njata yakwa ta uri ndamwira njata yakwa ndamwira ndi wa mweri 15 mi no bado njata yakwa ndungimimenya tondu ni cenjagia ihana ira yakwa na no ucenjie njata yaku kuringana njata yaku ihana ndege no uge umuthi ndi kugera haha warikia kwimenya tondu kiria kirabatara ni umenye huho uria cikarite na umenye huho iria ukurumirira na ukamenya huho ici ndiguciuma thutha urio njata iyo yaku ndina cenjia no huho ni cia cenjia koguo riera riaku ni ria cenjia okay a quick one na ihenya utariria ndaika nini riria mundu arakara na gutige ndu wikitwo ni mundu ri kana wewe we mudress ri kana wewe ndura kwariria ona uri ni ruo rucenjagia rwa star yaku wikaga uguo unyitaga meciria matari maku we nduri meciria na hatiri undu we iguaga we wana kindu furati no uria wikaga ri tondu wina mai maya ri na no igua mai ni moina maigira no mai ni menyitagira ni meigagira ri ni unyitaga marakara matari maku nikio uthii okera mundu atiriri tamenya ndio niki gikunyitite njega kuri thayu no tuhera baya thimu na he mundu ranjirire njenga uthondeke seminar tondu kirira giki gitingeiganira ithaa rimwe koguo uthondeke seminar utwite njuke nie ndi matabanirie utuhe uhoro tondu wa mwanya njenga nitusemanagia ni kuri ndimeta soul group andu aria makoragwo Facebook nitukoragwo nginya Twitter ni kuri bado o group cia mwanya andu mokite gwetha kira kiu na mwanya me private class tugakorwo twina group ya Gmail cio Zoom tweka meeting ta icio kunyitanira ngana andu kuonana togu no ni reciria riaga muno to no guvanga tungivanga andu macokanirire twarerie maundu mau na tuhutie andu maririkane tondu o uguo tugire kimenyo munda tuirie andu mendaga kugayana ugaye mugaga mukuru eki atia agaye onie muruna koguo ukagaira hau nawe ugatambia na kiria givata muno ni gutambia na ni otuga gucia tiga kumenya kaundu ukeigira asa nigetha wone ha gwikira kangiri no nginya oneane ona Ngai akiumbathi ambire kumiumba na indo ciothe atari araikara thi kuga ahuruke mugwanja na Father Joseph Valencia araiga ni thayo biu umuthi ni karamu na ibuku mabatiri twi mitambo-ini ni thayo wa kirira ki umuthi ni biu thayo otoguo ngiuire tukianjiriria njitagwo Njenga wa Muthaka ndi mumbui wa Bariabu wira ni to no ngire wira tondu ngikiuga uturi uheanaga ndereti ino mabururi mangi andu ni makoragwo menda ndereti ta ici na magakorwo ati undu ungi marutaga ni marahota kwenjera twanathie na muturu wa irima na andu angi togo tugakuwa ngoima na kindu gia kuhithania tugathi kwenjera kirira na tukainuka tutari tugavanga muthenya ungi tugathi tukenjera na tukainuka tutari na tutinathie moko matheri uguo ni kuga atiriri ni wakwa ya mbere ni wira wakwa ni wa ugima wa mwiri ni omwitaga fitness kambuni yako itagwo Body by Richie ni ya personal training and gym management gacoka oroho ndina iheo ciakwa oguo we ukiugite ni ugiirwo thingira ngemi wandi mugire ngemi thingira tukari horo wa ngunuro waikoni ukunuritwo ugo waku ngana ugi waku na ugakorwo kiu nikio kiheo giaku kwirurire no nginya ukirutithie wira tondu ndingiona ha kuongerera itangiruta na ni ndaruta nawe ugashia nigetha nawe one ha gwika atia ha kuongero ni turi ukaha twari kirira gia kumenya kaundu keru nderetu igakorwo ya guthomithia na guthoma igakorwo i subject ya guthomithia na guthoma ngana thas ndi tukambia hau twakinyanirio ni mwene nyaga tuhe namba ya thimu no korwo ithinyi wa gicicio namba yakwa ya thimu ni 0720 803 702 0720803702 ni thayo ubataire ndaconokaga etagwo Njenga wa Muthaka ona thiini wa nginya Facebook adakwira ubataire ndaconokaga na ubataire ahurithagia kihi ime na turuma ikirite kirugo turuma uria ungiuka ngwire turuma tumai tu uturume ikirite kirugo na wina gitego ngwira wi murimi
ndo horo cio kuma kuri nyiri no ndungi twakiria ndagika tondu nayo tabarĩra nĩ yagĩa cama mũno na nĩ yagĩra mũno. Na Njenga wa Mũthaka nĩ akoragwo live nginya Facebook-inĩ yake, ona Facebook-inĩ yakwa ndĩta Mũthamaki Togno TT Mũcera witũ. Tucemanagia na Njenga wa Mũthaka tukarĩaga kĩrĩra ta ũmũthĩ hwaĩ-inĩ nĩ tũgũcemania thĩinĩ wa Facebook yakwa twaranĩrie nĩ hau twakinya tũtirithatirithie nĩ tondũ wa andũ arĩa nao makĩrĩ nja wa bũrũri nĩgetha nao magĩteithĩkĩre oho. Koguo nĩ ngwenda ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ. YouTube yakwa ĩtagwo Thingira wa Togno, ya Njenga ĩtagwo Njenga wa Mũthaka, na namba yakwa kĩũmbe my personal number ni 0777 ndatigia hani gukuhe namba yakwa ya thiri 0777 145 161 0777 145 161. TikTok ndĩta Mũthamaki Togno, Twitter ni @president_kiruma, Instagram ni @president_kiruma, na ungenda kumenya maundu maingi manjigie thie thiini wa www.tognotv.co.ke. No uririkane utaingirite thiini wa www.wegatv.co.ke utire kindu wonete, na utahurite namba eno ya 0700 456 456 gitangatho giaku ugutura na kio Nyeri. Utiri mundu kamenya wira uria urutaga, twaririe tukumenyithanie kuri andu aria matakui. Kuma kuri Nyeri no ndungi no gukwira reke tueregane. Asanti na nĩ thayũ mũno tingotoko iria ciacera nĩ thayũ.